Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 26 kamũhari ga 16 nginya ga 19. Ũmũthĩ mwathani Ngai wanyu aramwatha mwathĩkagĩre mawatho make mothe, koguo maathĩkagĩre na ngoro yothe. Ũmũthĩ nĩ mwoimbũra atĩ mwathani nĩwe Ngai wanyu, nĩ mweranĩra atĩ nĩ mũrĩmwathĩkagĩra, mũmenyagĩrĩre mawatho make mothe, o na mwĩkage ũrĩa wothe amwathĩte. Ũmũthĩ mwathani nĩamwamũkĩra mũtuĩke andũ ake kĩũmbe, o ta ũrĩa we mwene amwĩrĩire. Ningĩ nĩamwatha mwathĩkagĩre maathani make mothe, nĩekũmũnenehia gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe iria ombĩte, na inyuĩ mũtũmage rĩĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩtĩagwo. Mũgũtuĩka andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa eranĩire. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra watho wa mwathani. Kũrathimwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra watho wa mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa mũtũũrĩre wao ũtarĩ ũcuke, arĩa matũũraga kũringana na watho wa mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa marũmagĩrĩra maathani make, o arĩa mamwathĩkagĩra na ngoro yothe. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra watho wa mwathani. Wee mwathani, nĩũtũheete maathani maku, na nĩũtwĩrĩte tũmathĩkagĩra na kĩyo. Naarĩ korwo ndatuĩka mwĩhokeku ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra mawatho maku. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra watho wa mwathani. Nĩndĩrĩkũgoocaga na ngoro theru rĩrĩa ũrĩkoragwo ũkĩnduta matua maku ma kĩhooto. Nĩndĩrĩathĩkagĩra mawatho maku, ndũkandiganĩrie o na rĩ. Icokia. Kũrathimwo nĩ arĩa marũmagĩrĩra watho wa mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru, ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonoka. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:43 nginya 48. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Nĩ mũiguĩte kwĩrĩtwo atĩ, 'Endagai arata anyu na mũthũũrage thũ cianyu.' No niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgeetha mũtuĩke ciana cia Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ, tondũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru o na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu o na kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Ngai angĩkĩmũhe kĩheo kĩrĩkũ angĩkorwo mwendete o andũ arĩa mamwendete inyuĩ? Githĩ o na arĩa metagia mbeca cia igooti matiĩkaga o ũguo? Angĩkorwo no arata anyu mũgeithagia-rĩ, kũrĩ ũndũ mũgĩkaga ũtekagwo nĩ arĩa angĩ? Githĩ o na andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai matiĩkaga o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio, no mũhaka mũkoragwo mũrĩ akinyanĩru, o ta ũrĩa Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ arĩ mũkinyanĩru. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kũhingia maathani ma Ngai nĩ kuonania wĩhokeku witũ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa Ngai aatumire na ithuĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtũingĩragia ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Na rĩrĩa twagĩa ngwatanĩro na Ngai na tũgaikaraga wega-inĩ wake, nĩ tũheagwo hinya wa gwĩka maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka. Ũguo Yesu atwĩra ta kwenda thũ citũ na kũhoera arĩa matũnyariraga. Maũndũ maya nĩ makenagia Ngai na makarũmia ngwatanĩro itũ na aruna aitũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tuĩka wa gũtũkia Ngai ũrĩa ũtathutũkanagia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.